Thegi mono Victor Kenothia na ripoti iyo na hau niho tuka batukinyie mohoro maitu muthenya wa muthenya getha turikire mukiro uri ungi wa studio thini wa taukirwo umuthu tukiarĩrĩria ihoro wĩgiĩ thogora wa maguta gutire mundu utarateta tuko tukigeria kurongora imwe cia ndumiriri iria mutwandikire ugitumenyithia we thogora uyu wa iguru wa maguta ukuhutĩtie na njira itari atia ndĩrenda tucokie na thutha nginya rĩrĩa thirikari ya Jubilee yoire wathani wa bũrũri wa Kenya. Ucio nĩ mwaka wa 2013. Haha niho rũgendo rũrĩa tũrĩ na ruo ndagĩka ĩno kana harĩa tũkinyĩte. Haha nĩ ũhoro ũcio wothe wanjĩrĩirie. Mwaka ũcio wa 2013 thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ yagĩire na agreement na rũhonge rwa IMF rũĩkaine ta International Monetary Fund. Rũhonge rũrũ rwathondekirwo mwaka wa 1944 na rukoretwo kwa ihinda rĩa miaka 77 na rukoretwo rugiteithĩrĩria mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ kwĩyũkĩria kana gũthiĩ na mbere na njĩra ya gũkombera mabũrũri macio mbeca nigetha mahote gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Na hau niho tuokĩire thĩinĩ wa agreement ĩno yani atĩ thutha wa thirikari ya Jubilee kuoya wathani mwaka ũcio wa 2013 rũhonge rwa IMF nĩ rũrĩtũteithagia ihinda kwa ihinda na ngombo tukahũthĩra mbeca icio gukorwo tũgĩthinga irima rĩrĩa rĩkoragwo thĩinĩ wa budget itũ na mbeca icio ihũthĩke harĩ gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Nĩ ũkũririkana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ mweri wa kana mũingĩ nĩ watetaga ũkiuga ngombo iria tũhetwo nĩ njiganu nĩ IMF makiuga tũtikaheo ngombo ingĩ makĩria. Haya thutha witũ kũheo ngombo icio nĩ rũhonge rwa IMF harĩ mawatho tuko tukihagikirwo ni rũhonge rwa IMF nĩ ta ũrĩa ingĩgũkombera mbeca. Ndagũkombera mbeca icio ndingĩtĩkĩra o mũthenya ndĩrona ũgĩtũgũga nĩ ũnyuire njohi na mbeca icio kana wĩra waku no gũcinithia kanyama na mbeca iria ngũhete irĩ ta ngombo. No nginya ndigĩrĩre kana ũngĩtabania maũndũ ta maya no ngũrie ũranyua njohi atĩ ũragũra nyama atĩa na wĩna thirĩ wakwa amba ũmenye ũrĩa ũgũkorwo ũkĩnjokeria mbeca icio. Ũguo na ithuĩ nĩ twahagĩkĩirwo mawatho nĩ rũhonge rwa IMF atĩ angĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkomberwo rĩ no nginya tuongerere igoti rĩa maguta igoti mũthemba wa VAT na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Ũcio nĩ mwaka wa 2013. No thirikari ĩkiuga nĩ tũkũhingia watho ũcio no tũgũkorwo tũkĩũhingia o kahora. Ũguo itua rĩu rĩgĩtĩrio kuma mwaka wa 2013 itua rĩu rĩgĩtwarwo nginya mwaka wa 2016. 2016 yakinya ningĩ tukiuga tũrĩ ta bũrũri aca tũtikuongerera mũingĩ thogora ũyũ wothe kana mũrigo ũyũ wothe wa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Tũtĩrie rĩngĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ tũgĩkinya mwaka wa 2018. No rita rĩrĩ handũ ha twagĩke igoti rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana President Uhuru Kenyatta akĩrega gwĩkĩra watho ũcio akĩrega gwĩkĩra ndeto ĩyo kĩrore nĩgetha ĩtuĩke watho akĩra bunge ikũrũkie gĩcunjĩ kĩu kĩa VAT nginya gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Hau niho igoti kuma mwaka ũcio wa 2018 naho igoti rĩrĩ rĩa VAT rĩanjĩrĩirie kũrĩhĩrio maguta na gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Watho ũcio ririkana twahagĩkirwo nĩ IMF na to watho ũcio rĩ wiki IMF nĩ koretwo kĩrora honge ingĩ itiganĩte etikirire bũrũri wa komberwo mbeca nĩ wahota gũkorwo kĩrĩha mbeca icio. Mawatho marĩa mangĩ twahagĩkĩirwo tũrĩ ta bũrũri-inĩ IMF nĩ kũnyihia mĩcara. Thirikari ĩkĩrwo aruti wĩra othe a mũingĩ makorwo makĩnyihĩrio mĩcara na thirikari ndĩkandĩke aruti wĩra angĩ erũ. Makĩria ya ũguo aruti wĩra othe a maigĩrĩra meherio. Ririkana mawatho maya mothe nĩ magũtigĩrĩra mahũthĩro ma mbeca gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makorwo makĩnyihia kana makorwo magĩikũrũka. Ningĩ IMF nĩ yaugire university ici ithatũ ya Nairobi, ya Kenyatta na Moi itikoretwo ikĩhota gwĩthondekera mbeca na njĩra ya kuoya arutwo kana gũtabania maũndũ matiganĩte cikoragwo cikĩhoka mbeca iria maraheo nĩ thirikari. Ũguo IMF yaugire nĩ irarehera bũrũri hathara na gũtuĩka nĩ irateithĩrĩria arutwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Harĩ honge ingĩ ciamũrĩkirwo nĩ IMF nĩ tũgũcoka tũcoke harĩ maguta. Honge iria ingĩ ikoretwo ikĩmũrĩkwo nĩ rũhonge rwa IMF nĩ kambuni ya Kenya Airways. Kambuni ĩno kwa ihinda iraya ndĩkoretwo ĩkĩhota gũthondekera bũrũri wa Kenya baita. Kambuni icio ingĩ nĩ kambuni ya ũkui wa ndege, kambuni ya ũkui wa reri, kambuni ya thitima ya Kenya Power, utambia wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra KenGen na nginya
kambuni ya KPA. Ririkana kambuni ici ciothe nĩ cia thirikari. Thirikari ĩkĩrwo kambuni ici nĩ irahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na gũtirĩ mbeca nyingĩ irahota gũkorwo igĩcokeria thirikari, ũguo thirikari yakorwo ĩgĩthiĩ hathara harĩ kambuni ici. Haya, kuma hau tũcoke harĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta. Macio nĩ mawatho marĩa tũhagĩkĩirwo nĩ IMF marĩa mahutanĩtie na maguta na honge ingĩ itiganĩte iria ihutĩtio. Harĩ kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka, na kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩragwetirwo rĩrĩa kamĩtĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra ĩgĩtongorio nĩ senator wa kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Ephraim Maina, rĩrĩa maretĩte Minister John Munyes mbere yao nĩgetha akorwo akĩgeria gũtarĩria thogora ũyũ wa igũrũ wa maguta, na nĩ arahutirie kĩgĩna gĩkĩ. Harĩ kĩgĩna kĩoĩkaine ta Petroleum Development Fund. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrengagwo kuma harĩ lita ya maguta marĩa tũkoragwo tũkĩgũra. Rĩrĩa wagũra maguta, kana nĩ matawa, kana nĩ dithũrũ, kana nĩ betũrũ ya ngari, harĩ mbeca cirutagwo hau cigekĩrwo harĩ kĩgĩna gĩkĩ rĩrĩa rĩothe mũndũ oro wothe agũra maguta. Kĩgĩna gĩkĩ kĩigagwo handũ gĩgacoka gĩgakorwo gĩkĩhũthĩka kũgũithagũithia thogora wa maguta. Kĩrutaga wĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩa maguta moka gũkũ bũrũri-inĩ, o lita ya maguta yagũrwo, mbeca ikaigwo keheri cia kĩgĩna gĩkĩ. Rĩrĩa thogora wa maguta woneka to gũthiĩ igũrũ rĩ, arĩa marehaga maguta gũkũ bũrũri-inĩ makerwo maikũrũkie thogora wa maguta nginya handũ hana, no mbeca ici cirĩ igũrũ rĩ, thirikari ĩkarĩha andũ aya mbeca icio, na ĩkoragwo ĩkĩruta mbeca icio harĩ kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ kĩrĩga gũkinya mũigana wa ciringi bilioni 32. No ningĩ rũhonge rwa kĩgĩna rũgĩikia guoko thĩinĩ wa kĩondo kĩrĩa gĩkoragwo na mbeca ici, makĩoya mũigana wa ciringi bilioni 28 magĩcihũthĩra na waki wa mabarabara na waki wa indo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, igĩtigara bilioni 8. Bilioni icio 8 rĩ, nĩcio itanaigana nĩgetha thogora wa maguta ũikũrũke. Na ambunge amwe na nginya maseneta nĩ marauga nĩ kwagĩrĩire kũhagĩkwo watho watĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Petroleum Development Fund gũkorwo na watho ũragiria thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa kĩgĩna gũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca ici na ũndũ ũngĩ oro wothe tiga kũgũithĩria mũingĩ thogora wa maguta. Haya, makĩria ya ũguo, kana kĩhonia rĩu kĩrĩa kĩrĩho harĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ thogora wa maguta nĩ magoti makorwo magĩikũrũkio, kana igoti rĩrĩa tũtarĩirie hau kabere rĩa VAT, kana igoti rĩngĩ oro rĩothe. Maguta gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo makĩrĩhĩrio magoti marakinya 7. Hena igoti rĩa waki wa reri gũkũ bũrũri-inĩ, hena igoti rĩa waki na ũthondeki wa barabara, hena igoti rĩa kũrehe maguta macio gũkũ bũrũri-inĩ, hena igoti rĩa meri iria ikoragwo ikĩrehe maguta macio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Magoti macio nĩ maingĩ mũno, na tigano magoti macio maikaikũrũkirio, kana mamwe makorwo makĩeherio, kana rĩa VAT rĩkorwo rĩkĩeherio, kana kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩcoka, tũtigũkorwo na kĩhonia igũrũ rĩa ndeto ĩno. Kĩgĩna gĩkĩ kĩaumire thendi 40 harĩ o lita ya maguta, gĩgĩthiĩ nginya ciringi 5 mwaka mũhetũku wa 2020. Itanya rĩrĩ kũngania mbeca makĩria cia kuongerera kĩgĩna gĩkĩ kĩa gũteithĩrĩria thogora wa maguta gũkorwo ũgĩikũrũka. Harĩ andũ aingĩ, mũndũ ahota gũkorwo akĩyũria handũ atĩrĩ, thogora wa maguta ũthire igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tuonire maguta mwaka wa 2012 kũrĩa mwena wa Turukana. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Tũkinyĩte ha tũrĩ ta bũrũri wa Kenya? Hatirĩ na mwĩhoko igũrũ rĩa maguta macio ma Turukana. Nĩkĩ monekire mwaka wa 2012 na makĩenjwo rĩa mbere? Maguta marĩa ma mbere menjirwo na makĩendio mwaka wa 2019, twendirie mabuba 200,000 marĩa mendire mũigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 200. Nĩkĩ ndĩrauga hatirĩ na mwĩhoko na maguta maya ma Turukana? Nĩ gũkorwo maguta maya ma mbere marĩa twendirie mwaka wa 2019 marĩ ma kũrora kana kũgeria ũrĩa thoko ya mabũrũri ma nanja ya maguta ĩrutaga wĩra. Ti kwendie twendagia maguta, nĩ kũrora twaroraga. Nĩ ta ũrĩa ũngĩrĩma ta waru mũthemba mwerũ, kana mũthemba no waru ũtaire ingĩ, no ici hihi nĩ mũthemba mwerũ, ũguo no ndũramenya wega ici nĩ ikwamũkĩrwo nĩ mĩkawa kana nĩ irĩagwo nĩ andũ na gĩkĩro kĩnene. Ũgũgakũria waru ici no gacitwara thoko, nĩ ũgũciendia ũrĩa ici ingĩ irendio, no nĩ ũgũikara ũcũthĩrĩirio ũguo nĩgetha woneka nĩ igũkũrehera hathara kana igũkũrehera baita, kana nĩ ikwendwo gũkĩra ici ingĩ ikoretwo kuo, kana thogora ũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa. Wona ũrĩa waru icio ikũgũrwo, kuma hau ũtue itua
ria guthie riu ukombore mugunda mweru kana wethe macini na matinga riu urime waru icio wega hau niho turi ni twendirie maguta no maguta macio ni kurorie twaroragia uria maguta maya mekwamukirwo ni mabũrũri mangĩ ma nanja na twendirie maguta macio kuri bũrũri wa China no thogora iyo yatabanairio kuria bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Haya niki kiragiria tuko tukienja maguta wa mbere utikoretwo na kwihokana gatagate ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Turkana muno makiri hari ugayanio wa mbeca icio ciarĩ igayanio tungigakinya handu twenje maguta gicunjĩ gĩa ithano kia mbeca iria tungikona kana tukona ria maguta macio makendio ithie hari ndũrĩrĩ iria irigicĩirie haria maguta macio mendagio gicunjĩ kia 20 githie kuri kaunti ya Turkana na gicunjĩ kia 75 githie gicoke kuri thirikari nene undu ucio ngi ni hagukuo gitiri kaunti ya Turkana na kaunti iria ikuhĩrĩirie kaunti yo ni ukoretwo no hagukuo gitiri undu ucio naguo ni hutĩtie kana ni ugucĩtie mũtaratara uyu na thutha undu ucio ngi ni kwaga utaramu tukiaria uhoro wĩgiĩ utaramu tiete guku tutire na ataramu akuigana no kuria Turkana ona kuo ni kwage gukorwo na andu mathomeire engineering nigetha makorwo magiteithĩrĩria hari mihang'o ĩyo ya wenji wa maguta utaramu uria tutakinyitie gikiro kiu twita bũrũri wa Kenya na nikio twaheire wenji wa maguta kambuni ya kuma kuria bũrũri wa Ngeretha ya Talo Oil. Haya undu ucio ngi ni thogora wa gwikira muberethi wa maguta ume kuria kaunti-inĩ ya Turkana uikurukio guo nginya Mombatha ni gukorwo gutwara maguta ta maya riria menjwo kuhitukira muberethi thogora ucio withi ukiringithania na marori ngutwara maguta macio na marori kubata marori maingi muno na mekuma na thutha nginya Mombatha marahuthira barabara o iria turi nacio undu uria guthukia barabara cio nene mahuthire maguta maingi ene marori maya ni marabatara kurihwo na matereba muhatikano wa ngari no kugie na mitino barabara-inĩ undu uria ungikorwo uri ugwati munene uguo muberethi niguo njira iria huthu na ya raithi gutwara maguta macio kuria mwena wa Mombatha nigetha riu mendio mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja thogora ucio wa muberethi ucio wi iguru muno na kana muberethi ucio ni wa uraihu wa kilomita 936 ucio niguo undu uria utumite tukorwo tutari turenja maguta gukinya haha turi uguo no wona haria turi ta bũrũri ruhonge rwa IMF niruo rutumite tukorwo tukiongerera igoti hari maguta maria tukoretwo namo koguo maundu ni meri kigina giki gia guteithĩrĩria maguta maikuruke kiu no kiongereirwo kana igoti ria maguta rikorwo rigiika ikurukio na kamiti ya kigina ya bunge ni ihetwo ihinda ria thiku 7 ikorwo igithuthuria kana igiko thuthuria iguru ria thogora uyu wa maguta na ikorwo gitemania riboti yo thutha wa thiku 7 thiku icio 7 igathira kiumia twerekeire muthenya ta wa umuthi muthenya wa keri na hi tukione thiini wa thuthuria uria ugukorwo gitabani kwa hinda riu ria thiku icio 7 ni kamiti ya kigina ya bunge neneri ni maundu mariko megukorwo makiona na ni kihonia kiriku hihi kingioneka iguru ria thogora ucio wa maguta tukemukira uyu ngi nigetha tukorwo tukirongororia ndumiriri ciganona twanjiririe na mwena wa Facebook tukuritie utwarari iguru rigi uria thogora wa maguta ukuhutiti na ukuhutiti na njira itari atia haya mundu wetwo Maureen Shi arauga nie hutitio ni marihi ma ngari gukorwo magithii iguru mundu wetwo Paul Kanjoro ona kinogu arauga Lucy Waithera na kirauga nie ndagurire mwanake wakwa nduthi no thiku ici marauga maguta ni mathiete iguru undu uria uhutitie nginya mathogora mangi ta riria nduthi yathuka arauga mabatari kana kurika muhuko makiria nigetha methe mbeca cia gutwara nduthi ici kuri makanika Njoroge Trocadero arauga thogora uyu wa maguta uhutitie indo ciothe ona waingira supermarket wina ngiri imwe tuindo tuli uragura ni tunini ukiringithania miaka igana na mihituku indo iria twaguraga thiini wa supermarket ici Simon Karinga arauga guti mundu utahutitio ni thogora uyu na kiria gitumaga kaingi atongorie mage gukorwo magitindane na ithuĩ ta muingi wa bũrũri ni gukorwo ono mahote kurubwania na marihi maya no ithuĩ twina thina
Haya, Jane Wahome arauga thikũ icio na gũtikoragwo na savings tondũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ arahota kũhonokia mbeca ciothe irathiĩ harĩ gũtangĩkĩra thogora wa mũtũrĩre. Zakari Muthoni arauga maguta nĩ makoretwo na thĩna gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kaĩ mabũrũri marĩa tũrigainie namo mekaga atĩa nĩgetha thogora wa maguta macio ndũgathiĩ igũrũ? By the way, mũndũ gwĩtwo Zakari, maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda marĩ thĩ ũkĩringithania na gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na mabũrũri macio merĩ marehaga maguta mao kũhĩtũkĩra bũrũri wa Kenya. Mokaga kũrĩa Mombatha magacoka rĩu magatwarwo bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda. No ithuĩ kĩrĩa gĩtũikarĩire mũno nĩ rũhonge rwa IMF, ũguo tũkabatarĩkana gũkorwo tũgĩkĩrĩra magoti maguta macio. Mũndũ gwĩtwo Martha na kĩarauga indo cia indo nĩ igĩte goro, Ngai arotũteithie nĩgetha tuone kĩhonia igũrũ rĩa ndeto ĩno. Haya, mũndũ gwĩtwo Nagi arauga arĩ hamwe na Mama AJ na mũndũ gwĩtwo Michael marĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Kiambu. Arauga angĩkorwo thĩna ũyũ ũrĩ ho ũkinya haha tũrĩ mĩaka ĩgũka tũgakorwo tũkinyĩte ha, tondũ ndĩna ma nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkomba. Haya, tukĩrĩkĩrĩria ya mũthia ya mũndũ gwĩtwo Teresia Majiko na kĩarauga rĩmwe nyonaga ta mbunge itũ matatũtetagĩra. Mwaka ũcio wa 2018 rĩ nĩo mahĩtũkirie watho ũyũ wa gĩcunjĩ kĩnyanya harĩ igana, na rĩu nĩ hĩndĩ marathiũrũrũka gũtũhoya kura magĩtwĩra tũmathure rĩngĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtũrũgamĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo Rachel Gathanje na kĩarauga atwĩrorera kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Maginjeri onawe tũracokia ngatho nĩ gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra. Ngatho cia mwanya, kau nĩko karũgendo ka thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩeterera riboti ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete tũmenye kana kĩhonia kĩa ndeto ĩno nĩ gĩkuoneka. No kwa ihinda rĩrĩ thogora ũyũ gũthiĩ na mbere na gũikara o harĩa ũrĩ igũrũ. Gĩa na ũtukũ mwega. Gĩtagwo Mũriki wa Mũcoki, tuma hamwe na Njoki Shege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.